and other avenues to continue educating more people. Gwataniro ya Azimio kwanira no iguthie na mbere na baratha cia muingi o miario gatagati kao na mwena wa thirikari igithiaga na mbere niguo kungania mawoni ma tabarĩra iria muingi ungienda thirikari ikinyanirie. Aikari a itura ria Ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga gutungwo ni kimako kiroko kio muthi thutha wa gukora mĩĩrĩ ya andũ erĩ moragĩtwo na gucinwo hakuhĩ na kĩhingo gĩa kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru. Na thirikari kugerera ministry ya ũrĩmi nĩĩranĩire kũgũithia thogora wa mũtu wa ngima nginyagia ciringi 140 kwa ihinda rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa Mohoro jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha na tukiambire ni ati muhunjia wa kanitha wa New Life Ezekiel Odero ni arekereirio na bodi ya shiringi milioni 3 kana kindu kia muigana wa mbeca ta icio kana shiringi milioni 1.5 mbeca farifari ni igoti ria Mombatha akirekereria itua riri Omido Ezekiel akorwa gikinyagia thiini wa ceceni cia borithi wa cia uthuthuria rita rimwe o kiumia ari na mawakiri ake. Kuma na gikeno na andu nja wa igoti ria Shamsi kaunti ya Mombatha mĩrĩria mũhunjia wa kanitha wa New Life International Ezekiel Odero ota ucio kana mbeca farifari shiringi milioni 1.5. Mushirithania wa igoti riri Joe Omido ni worekereirie itua riri guko agiathana Ezekiel ndagathitangwo riri uthuthuria urathie na mbere no Ezekiel akoragwo agikinya wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria rita rimwe oro kiumia ari hamwe na mawakiri ake undumwe na gwathwo ndakanae kuruta ndumiriri o yothe igie ciiko ciothe ithiururukiirie njuragano cia Shakahola. Parties will be at liberty to apply for the closure of this file once investigations are closed. The bond bail terms granted in here above shall subsist until the respondent is formally charged or until investigations are concluded. Itua riri riukite thutha wa mushirithania Omido guteaniria ihoya ria mwena wa thitango ria kwenda Ezekiel athie na mbere na kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ 30 guko akiuga mwena wa thitango ndunahota kurehe uira muiganu mbere ya igoti riri ihinda-ini ria thikũ 7 iria marahetwo ni igoti kurikiriria uthuthuria wao. The witnesses has not been reported to this court and it cannot be sufficient to be generally stated under one umbrella that the respondent will interfere with the witnesses in the premises, whereas it was clear that securing the initial period of recording their statements. Ezekiel arahingiritwo kwa ihinda ria thikũ 7 kuma riria aikirio ngono tariki 27 mweri muhituku. Kuhana ũguo mũhunjia ũyũ nĩkĩtie ihoya igoti-inĩ inene ria Mombatha ria kwenda kuhingũrĩrwo ceceni ciake igĩrĩ cia TV hamwe na kanitha wake wa New Life International ũrĩa ũrĩ mwena wa Mavueni kaunti-inĩ ya Kilifi iria ciahingirwo nĩ thirikari hamwe na account 8 cia bengi iria ikuruhanĩte na kanitha ũyũ na iria cihingĩtwo. Mũhunjia ũyũ nĩ athitangĩte munene wa watho Justin Muturi, munene wa borithi Japhet Kameme, munene wa thitango cia muingi ruhonge rwa CAK na ministry ya ugitiri igoti-inĩ riri. Cira ũyũ ugakorwo gĩthikĩrĩrio tariki 8 mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.
Tugitigana na icio, thuthuria wa postmortem wa mĩĩrĩ 110 ĩrĩa yathikũririo mũtitũ-inĩ wa Shakahora nĩ ũtanyĩtwo kũrĩka mũthenya wa rũciũ. Ũũ nĩ thutha wa mĩĩrĩ 24 gwĩkwo ũthuthuria mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro ũkĩhithũka atĩ mwĩrĩ ũmwe harĩ mĩĩrĩ ĩno yekirwo ũthuthuria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mũtumia wakuire akĩheo mwana. Ũkinyanĩria rĩu namba ya andũ arĩa mahonoketio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ĩkinyĩtie andũ 50 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe kũhonokio